Ayaya. Mureli wa Farondi wa Thayo TV twi haha o ringi na ngoro ndito muno na kieha ni tondu wa maundu maria magitukorete mwaka uyu o ringi na koguo turakuhoya witikire kunyitanira na ithuĩ ndeka icio tugukorwo haha ni ihinda iritu na ngiuga ihinda iritu ni ihinda iritu makiria ni tondu gutire mundu oi ati toima haha 2023 mweri wa kenda ati ni tugacoka mweri ucio wa kenda kana wa 10 gwikora kiundu-ini giki atio tuli haha mweri-ini wa 10 tondu kiundu kiu kiambitie mweri wa kenda ona ikirahanikire mweri wa kenda no twoka haha mweri-ini wa 10 ngoro citu ciina thina na ni irangirika na igacaya ni undu wa ndeto iria tuoka gukuhe tondu ti ndeto njega ni ndeto ya kieha muno makiria no riu tondu uguo niguo gukirikitie kuhanika no tugikuhe uria kurikitie gukithie na mbere kana uria kuhanikite na Ngai witu no mwehokeku iguru ria maundu mothe na kuhana uria gukihana na koguo aiko we hauna ni uratuona karibu sana na Ngai witu akurathime ugiuka nigetha twananirio ndagika ciganona koguo aiko we hauna ni uratuona wega mundu athie ni athie na koguo kiria tungika no go celebrate ihinda riu arahotete guikara na ithuĩ ni tondu arakionire ari wega atuike wa kuhuruka koguo ndirehoka atomokera wega good riu thank you so much na kire wiki njerete guku itura ria Gikuyu kuria family ya ucio tutigite ikiri si mwetekeria kwiriria hana ndame network itu ti njega muno producer network yetu si nzuri sana I don't know what we'll do imekuwa sawa ilikuwa ina connect itabidi uinue hiyo tripod juu kidogo ndio isitusumbue. Poleni sana ndero network itu nirathie kirehaga thina niguo nutite tuingira uguo kwina issue ya network but I hope all shall be well. Munatusikia vizuri? Aikonera tuigwe wega tuire inaenda ikipotea kabisa. Aya. Okay, shiria liwe sawa. Okay, saa hizi mnatuona aje? Tuko sawa? Leo na video liwe sawa. Tuiraikana tuwe sawa nigetha tuko sawa sasa. Tujiraikana tuwe sawa za Penath. Tuambieni kama tuko sawa. Now loud and clear. Good. Thank you muno makiria. Asanteni sana. Good. Mamwe boto hoere. Nigetha tu coke tuthie na mbere. Baba, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩ tuoka mbere yaku o rĩngĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthenya ũyũ no wa ũĩ, na rĩu ningĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũratũhete my sister we nyina wa ciana ici Ngai, na aramakinyia harĩa amakinyĩtie, amatiga marĩ andũ agima. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ kũrĩ matigagwo me ciana cia ngenge na gugakorwo kwina thina muingi Mwathani Jehova. No riu Ngai ithe witũ wikite wendi waku Ngai
nĩ tũragĩgũtĩa na tũkauga nĩ wagĩrĩire baba, nĩ amu ũrauga atĩrĩrĩ ũgocagwo kwĩna thĩna kana gũtarĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku ĩrĩa tũrĩkĩtie gũkaĩra yũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, na nĩgetha atũteithĩrĩrie magaria my sister kana nyina wa ciana ici. Na rĩu baba tondũ nĩ warĩkia kũmũrehe gĩikaro gĩkĩ Ngai, tũrauga ngumo na ũgoci gũcokerere baba anya maũndũ marĩa egwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Uhakika mathĩna marĩa mothe twĩ namo nĩ megũcoka thutha witũ Ngai. Nĩ twagũtĩa tondũ nĩwe wamũrehe, ona wĩna wĩra mũnene, ona ena maũndũ maritũ marĩa me mbere yake, marĩa arĩkĩtie gũciana ithuĩ, no atuĩka wa gũkinya gĩikaro gĩkĩ. Kĩmũrathime no mũtuge, ona inyuĩ followers ake, inyuĩ mũnyitagĩrĩra arĩa amũhoya mũmanyitĩrĩre. Nĩ tũramwĩra atĩ mũrathimwo nĩ Ngai na mũrathimagwo na mũtikanage, na mũtũre mũrĩ arathime nĩgetha mũgateithia korwo mena thĩna ta ithuĩ. Na ndahoya na macio manini, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mũnene na maũndũ mothe nĩ mekagĩrĩra, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ona rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Good. Reke twĩtĩkĩrie sister mama urũkĩre harĩa nĩgetha rĩu hote ku engage ciana cia mam. No gũci no he mbica yake yo. Reke tũmĩige haha. Sana mũndũ gwĩtwo Lydia Maina, Lydia Njogu, Zafenath, Jane Wambui, mũndũ gwĩtwo producer usimove, kimove network inaenda. Tafadhali usimove tena. Move ikaenda. Haya. We, poleni. We are back. Pole haha hena thina wa network. Tabidi to switch to ingia thina wa Wi-Fi. So, karibuni once again. Nigetha to kimuhe ũhoro ũrĩa gũthiĩte. It's a very sad evening. Tondũ maũndũ marĩa makĩhanĩkĩte gũkũ nĩ maũndũ tutangire expectire nĩ mekũ happen anytime soon. Nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ gũtũra gũkũ thĩ. However, tũtirĩ mũndũ twendaga agĩthiĩ na ihenya. Ndĩna ciana cia arĩa twatea Salome. Nĩ rora. Ndĩna ciana cia Salome haha. Ũrĩa tũtarĩ nake nĩ first born. Kũrĩa Nyĩrĩ agĩbanga ũrĩa maũndũ megũkorwo mahana. Na tigĩta gũkorwo na wothe na kũu othe amwe me gũkũ nĩguo nake akĩhote kũrora na kũrĩa maũndũ megũikara. No nĩ ngwenda twambe tũgeithio nĩ mũirĩtu wĩ haha. Niĩ na ndingĩmũriga marĩtwa. Morire mothe.
Yes, tusalimie. Habari zenu. Kwa majina naitwa kwa sauti alafu karibia mic. Kwa majina naitwa Mombi Mwai. Tulikuwa pa last time na nyinyi on October 2023 when we lost our dad, and this time it is our mom who got ill after that, but nitaacha kwanza my siblings wajijulishe pia. Sawa. Habari zenu. Mimi naitwa Wanjiru Mwai. Na mimi ni mtoto wa Salome Remo mwenye ametuacha. Okay. Habari yenu, my name is Takwalia Kekono Ali. Okay. Jitagwa Mark Mwai. I'm the elder brother, the second born to Salome and Mwai. Yes. Okay, good. Diamenya no gutotarire niweka ni Mark. Okay. Kwanzia pale ilianza. Mama alianza kugonjeka. Maybe tunaweza anza na ile time kwa sababu tulikuwa hapa 2023 October juu ya dad. Yes. Maybe unaweza anza hapo kwa sababu tulikuwa kama dad alianza kugonjeka actually. Alianza kugonjeka immediately after tumezika dad. Mwili yake ikaanza kumsumbua. Ikaanza kuwa na body weakness. Yani mwili, okay, tukizika dad alikuwa na high blood pressure na bado diabetes. So tulikuwa tunadhani ni hizo. Na akaanza kupata pia shida ya ngozi. Sijui kama mlimwacha kama ako nayo. Hapo ndio tukaanza kwenda kwa hospitali. Tulianzia Aga Khan. Tukaenda ingine iko Thika. Tumeenda PCA Kikuyu. Tumeenda, I think tumeenda Aksha. Tumeenda gani ingine? Tumeenda Coptic. Hapo ndio mwili alianza kumsumbua. Ngozi aliweza kusaidikia kidogo pale Aga Khan. Kaweza kumtibu kidogo, kuna sindano alikuwa anaendea. Lakini akaenda hivyo that 1 year akaanza ana lose balance, anapoteza nguvu haraka. Mwili pia ilikuwa inamuuma, lakini sasa hajui inamuumia wapi. Na bado blood pressure ikaacha kuwa manageable sana na dawa. Sasa on my dad's first anniversary, my dad passed on September 10th. Hiyo ndio siku sasa alishiwa na pumzi kabisa, but in 2024 ndio tukampeleka hapa PCA Kikuyu. Wakamwangalia wakasema venye yako hakuna kitu anaweza mfanya. Tutafute either tuende Kenyatta ama tutafute hospitali nyingine. Nakumbuka tulipiga simu Kenyatta, akaambiwa vitanda hakuna. Ilikuwa saa 9 usiku. Ndipo tukamweka kwa ambulance, tukampeleka IBM specialized. Akaenda akapelekwa HDU. Akaambiwa alikuwa na pulmonary edema, which ni maji kwa mapafu. Maji kwa mapafu. Mapafu ni lungs? Ni lungs, okay. Yes. Ako na maji kwa mapafu na maji enlarge heart. So kaka HDU on oxygen for I think siku kama 5 hivi. Ndio akaweza sasa kuamka kwanza kuongea. Akaambiwa sasa hapo mwili iko na fluid, iko na imejaa maji, yani maji imeingia kwa roho, imeingia kwa lungs. Akatolewa maji kwa lungs. There's a minor surgery they do. Hapo alikaa mwezi before atoke. Na akitoka pia akaambiwa sasa hii imekuwa mild heart failure. Na akadiagnosed na stage 5 kidney failure. Stage 5 kidney failure. Yes. Sasa akaambiwa ndio maana mwili imejaa maji juu kidneys zinashindwa kutoa. Akaambiwa aliambiwa actually the day aliambiwa kuna hiyo stage 5 ni aanze dialysis that very same day. Lakini pia madaktari wanajua ni kitu kubwa mtu kuprocess kwa akili, yani mwili yako ina fail. So akakuwa na 2 week stay, akuje into terms with mwili yake mali imefika. Na kaanza dialysis. Na kaanza dawa za roho na pia kuangaliwa na mtu wa roho. That time alienda akekwa. So after kidney sasa ni roho?
zote ni the same time. Zote shida imekuja na maji. So akienda dialysis bado ana heart specialist kuangalia roho venye iko. Na hiyo maji ilikosiwa na nini? Ilikuja kwa nini? Diabetes, I mean kidney failure. Kidney ndio hutoa maji. Okay. So kidney kifail, maji inajaa, maji ikijaa inapanda kwa mwili hadi inaingia kwa lungs. Na juu roho inapiga oxygen from the lungs, sasa inapiganisha na maji. Roho inakuwa kubwa kushinda venye inafaa. So akaanza dialysis. Saa hizo sasa nifanyiwe surgery, uwekwe ile catheter inakaa karibu na roho. So nilikuwa na catheter hapa yenye anafanywa nayo dialysis. And then sasa unfortunately hiyo nayo ikampea something they call catheter sepsis, which is an infection that iko kwa damu na inaingilia through catheter. But sasa hakuna kitu hakuna kitu immediate tunaweza fanyiwa juu huwezi acha dialysis. You can't skip a dialysis session. Na alikuwa anaenda twice a week. So hiyo ikampatia infection. Sasa ana manage I think 5 illnesses. Juu diabetes, blood pressure, mild heart failure, stage 5 kidney failure na ile shida ya ngozi ya Aga Khan. Hai. Na sasa diabetes pia ikampea glaucoma in one eye. Sasa jicho moja yake pia ilikuwa ichinjwe afterwards. Juu sasa sukari imefanya jicho moja inaenda blind. So ile ilianza ya kwanza ni sukari? Sukari na blood pressure amekuwa nazo for I think 8 years now. 8 years. Yes, but kwa hivyo sukari na blood pressure. Yes. Kwa hivyo huenda ndizo zilizo cause hizi illness zingine zote. Yes, but sasa zili cause kidney failure. Hawakujua sasa. Juu zote zili happen at once. Like in that between September 2023 na September 2024 ndio kila kitu ilifanyika juu. Na sasa ambulance imemchukua September 10th which is exactly 1 year tangu dada pass. So akapelekwa sasa since 2024 to 2025 ndio amekuwa kimanage hizo zote. But sasa mwili especially juu hiyo sepsis mwili ikakata kabisa. Juu sasa haizi tembea, ni mbebe. Haizi, ilikuwa imefika hizi weeks za mwisho hata hakuwa anaweza kuongea. Anachoka hadi kuongea. Alikuwa na confusion, alikuwa yani kama sijui nitaelezea aje. Mwili yake haizi tembea, haizi ongea. Her siblings walikuwa nampata hapa kwa nyumba ndio waweze kuongea na yeye. Okay. Hospitali ni mnajaribu kabisa, mnampeleka but mostly ilikuwa especially during infection. Amelala hospitali I think 4 times. Na all those times ni at least a month. Alikuwa anakaa at least a month ndio anawekwa on very heavy antibiotics. Lakini sasa ujue hizo dawa zote bado ni kidney inafaa kusafisha. Okay. Na sasa ina fail. Nikakuja hivyo hadi sasa on 28th of September ndio tuko tunamwangalia. Alikuwa kwa nyumba, hako hospitali. Alikuwa ametoka hospitali I think 2 weeks before. Ndio sasa tukimwangalia, tunamwangalia, lazima umwangalie acho peke yake yani. Lazima umwangalie every 30 minutes to 1 hour. Make sure ako sawa. Alikuwa saa hizo hata hizi kukula. Alikuwa amepewa ile maziwa wanapeanga mtu hospitali mwenyezi unamkorogea kwa maji. So hata saa hizo mwili ina nguvu. Alikuwa amekuwa mdogo kabisa. Kabisa kimwili. Okay. Ndio on the 28th of September at 2 am tukapata hako responsive. Tukamrush akiwa hapa kwa nyumba. Yes, akiwa kwa nyumba. Ndio tukamrush to life care where they tried putting her on oxygen and checking for a pulse but declared her gone. Okay. Yes, so walikuwa anakaa na nani hapa kwa nyumba? Mostly mimi na Shiro. Ndio kwa tunamwangalia juu haiwezi kaa peke yake. Yeah. So how is life since agonjeke na akue haezi toka mahali yako? Very hard. Especially kwenu. Very, very hard. Juu inazuia kufanya chochote isipokuwa kumchunga. Juu sasa inakuwa kama caregiving yani juu. Hakuna kitu anaweza jifanya na si kwa kutaka. Ni pale ugonjwa iko but she still was very hopeful atapona.
but sasa mkisolve moja mko na zingine 4 ama anaenda hospitali anaambiwa dawa ya hii haiendanishi na ile ugonjwa wako ingine. So if something is good for the blood infection, it's not good for the kidney, it's not good for the heart. Sasa hizo zote zinazuia apate the best medication anaweza pata. Na ilikuwa inabidi sasa tushinde tukichange hospitali, tunaona hakuna mali anaponea. Tumeenda Ngong, tumeenda Coptic, tumeenda kote anapewa very heavy medication. Tunaona ni kama ana improve, tunarudisha nyumbani. After kama 1 week 2 weeks mmemweka kwa gari tena amerudisha hospitali nyingine. Sasa wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Mimi nilikuwa na biashara town. Okay. Yes. Biashara nini? Biashara ya kuuza nywele. Lakini sasa ilibidi nimeenda, nakumbuka niliona nikaifunga. Juu inakata miezi 2 hujafika huko. Juezi ya chamam. Lakini unajua mama lazima ni mwanamke. Huwezi chati mwanaume, my brothers kumchunga, wezi mchunga venye mimi naeza. So inabidi mimi ndo niko na yeye hapa. Okay. Na nani? Shiro? Mimi mama alikuwa amenisaidia kuanzisha a cleaning company. But then again ilibidi nimeabandon. Because of course lazima nikuwe hapa. To take care of her when maybe my sister is tired, I take over. Yeah. So life imekuwaje since anze kukua mgonjwa? Especially how it has affected you? It has affected me, or I can speak for my siblings. It may affect in every way. Emotionally, physically, financially, mentally. It's not easy watching your mom become this person hujui. Ako confused. Ako weak. Hakuna kitu anaweza jifanyia. You know, from watching her being this very loud, energetic, happy person to someone at a CA at all. Financially, of course, imekuwa ni a huge setback. Na mmekuwa mkitoa wapi pesa ya kumsaidia kwenda hizo kina Coptic na kwingine na kununua madawa, because some of those medicines are very expensive? Yeah, mama alikuwa ameweza kuchukua insurance kidogo, pia ilikuwa inasaidia kidogo. Our jobs were helping until they weren't at some point. So hapo ndio tumekuwa. Na of course maybe sometimes her siblings, maybe like our auntie maybe come through kidogo or yeah. Okay. Yeah. All right. Mark. Yes. So niliacha ukiwa kazi kweli? No, at that point sikuwa stable at I think last time I was here it's during dad's wakati dad alikufa na tukamzika, na nafikiri alikuwa pia amedrain kila mtu. Yes. Yani pesa yote yenu na kazi kila kitu ilikuwa mshakuwa drained. Nafikiri si kuwaacha kazi. Yeah. So mmekuaje, especially wewe? For me I can say nilikuwa nikisurvive with my brother because tulikuwa tukiwork na yeye story na video editing. Naweza sema nimekuwa mtu wake wa side person. So amekuwa akinimentor at least tunasaidiana pale tunashikana mabega. Yeah, tunasaidiana. Yeah, we pull our resources together. That's what I can say. Yes. Okay. So saa hizi wa mmeachwa wapi? I mean, do you have anything that you can say? Ama mmeachwa kila kitu imeenda? What I can say mali tumeachwa, I can say we are stranded. Yes, because for the burial ilikuwa tumesema is supposed to be on Friday. Which pia we have a long way to go. Yes. So mwiruri na njira nguhi, it's so sad todo odo wekeka 2 years, exactly 2 years. So dio igitumi hasa niki gituma undu ucio wikike exactly 2 years ta gaida kiuragio kiuria no ungiririkana twari hake hinda ta gike 2023 mweri wa 9 wa 10 niguo undu ucio wekekire na tukihurukia baba wao. Riu tuoka kuhurukia mami wao na ahurukile last week. Ndetoro gite October.
Ilikuwa on Sunday, last Sunday. The last Sunday of September. Last Sunday of September, lito ya October. Na I understand family no nigereire maundu marito muno makiria ni undu wa ndwario ya mami wao, na ni njui gutire kindu kirito ta ndwari ikudrainite igacoka mundu ucio akahuruka. It is very painful, especially at this time andu mara complain ni undu wa sha na maundu maria mangi ni kurakorwo kwina ihinda irito muno makiria. Family no irangaire ni uranyona haha twina cousin muthuri wake aragwire na nduthi, ona tikogwo na nduthi arakuitwo ni nduthi, magwire na nduthi tukiamba kumaga, tukirwo ni magwire na nduthi after kumetha aracokira ukorwo mocarie mukuo. Kogwo ona no gitio kinene gitumite ngoro mucini uyu, so ona ithu no turamwon na rimwe ta ithu tukimwonera tutihota gutinda tukiuga muno tondu ungimenyera guteithia muno we na wina thina ndohotaga kwaria muno. Kogwo ndoka o tukimwonaga no ndoiga ni nguka tondu they are part of us actually, tondu ni andu twana gikorwo nao hau gabere na twana kirugama nao, no ndoiga no nguka tondu no mende gukihurukia mami wao wega, and as we speak makahurukia mamu wao Friday, no uguo maikarite haha ni undu wore maradrainitwo ni ndwari ya mami wao. Digwiciria he kindu exactly magiwa menakio so far na makamuhurukia Friday. It's such a sad dikanuru wekora mamu wanyu baba wanyu akua, mamu wanyu arwara kuma hau, mwamurora miaka iri yathira ahuruka, mwatigwo mutari ona ki riu mararigwo ni kumwoni mekumwonie kana ni kuona mekuona mbeca cia kuhota kugura kindu ta ithanduku kana kindu kiria kingi. Na mwikuona ngioka haha na nginya nie mwenye ni tukwirirwo ndoka tu ni undu wa kuigua ndingenda ningi maconoke riria marahurukia mami wao. Tika ni uyi hindi ria mundu arageria kiundu kiritu neguo ngome ndagaconoke ona makiria. So Mumbi ningetaka utuambie mugenda tumunyitirira naki andu ame haha to ni njui ni meguke munyitirira nigetha mundu wina kindu giake tu mwitikire tu gututeithia ni tumateithie tondu ndina imagine utigitwo ni baba wanyu no gatigwo ni mamu wanyu othe matiga ma mudraini kibeca na ti ati ni kurugama ati mararugamite wega kibiaca no no andu anini brother yo yawe tari haha iyo ina kugicagi gutigirira ni kwenjo irima na maundu maria mangi twarie nake orori wa njira ona tondu kurenjo irima ndai kindu angiuga ati mena kio exactly no ningi matingi ya gubangwo na matari beca tondu no nginya kihurukio. So Mumbi, hebu tuambie tuko wapi ndio tupe watu namba hapa mundu kuhota wikoka undu ni tugucokia ngatho. Kitu ningewaomba ni mtusaidie kulema mtu rest with dignity. Juu niliona venye alijaribia baba yangu last time. Venye tu tulikuwa ndio tumerudi after 2 years na siezi walaumu wazazi juu hakugonjeka juu kupenda. So ningetaka tu mnisaidie kuweka mama yangu vizuri. Jani ya mwisho juu sasa wote wawili sasa wametuacha. Ningetaka hata sisi tuwape hiyo last respect vizuri. Hata fadhali tuachwe sisi tukingangana kurudi afterwards, lakini kwanza mama let rest vizuri. So andu agai ni njui haha ni mugwitikira tuge ati ni tubatara kumanyitirira ni njui ithanduku. Do you have kenya mukundumire no ndumire thimu-ini ria live ni fordia kwa hii nigetha ngimere niki na ki hihi magikirugama na ithwe ndekira namba ya Mumbi hau 0704059276 aletwa Charity Mumbi Mwai na beno tukuhuthira kuri mundu ukuhota gutuma kanyamo gake thaa ici uri ungihota gutuma thaa ici nitugucokeria Ngai ngatho. Nitumie kwa hiyo. I hope ndio hii nimeshika. Good. Kogwo ndirona kwina tuindo haha ndio nikolito muno makiria. Hena hospital and mortuary fees
kuria Thogoto na Montezuma ndona iroka ngiri 50, 15 Thogoto, Montezuma 25, transfer ngiri commission thikoka ngiri 50, hena ithandũkũ ria ngiri 60, hena hasi ya ngiri 40, hena food and refreshment cia ngiri 55, tents, chairs and PA system ya ngiri 35, grave preparation, digging concrete, lining 25,000, printing and Eurojays program booklets. Nĩnjũ hena tũindo tũingĩ haha nĩkĩ mũngĩenda andũ aya online mamunyitirĩra nakĩo kĩrĩa mũrona nĩ hihi nĩ mũrigo mũneane? Mostly hizo za mochari lazima tumte huko casket na sasa kutayarisha on the other side ndio tuweze kumlay to rest. Koguo hena hospital mortuary fees, casket na transport ya has na and family van. So that is 40,000, 60 and 50,000. Haya, andũ a Ngai ngwĩciria ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Na nĩ njũĩ no tũremwo nĩ gwĩka hihi maũndũ mothe, no o harĩa Ngai agũtũhotithia, tondũ nĩ njũĩ twanaruta wĩra ũyũ na inyuĩ na twanakorwo haha nĩ twarĩ haha 2023 na tũkĩrũgama nao. Ona ũmũthĩ nĩ ngũhoya tu kũngĩkinya hihi nĩ ũraigua biũ no ũhote gũtũnyitĩrĩra na kĩrĩa Ngai agũkũrathima nakĩo, please ĩtĩkĩra tu gũtuĩka ũteithio kũrĩ family ĩno hĩndĩ ĩno maragerera kĩũndũ gĩkĩ kĩritũ, tondũ hĩndĩ ya mũndũ aragerera ũndũ mũritũ nĩguo maita maingĩ akoragwo arekereirio na atiganĩirio nĩ andũ, na koguo hĩndĩ ĩno nĩguo maratũbatara mũno makĩria. Nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo kũrakĩrĩ na andũ arĩa matũkirĩra, however hĩndĩ ĩno tũngĩhota kũrũgama na tũngĩhota kũmanyitĩrĩra, no njokia ngatho mũngĩhota kũmanyitĩrĩra on behalf kana on my behalf, nĩ ngũcokia ngatho. Koguo nĩ ndahota kũmũtarĩria tũindo tũrĩa tũrabatarania, na angĩkorwo wĩ hau na no wende kũrũgama na family ĩno na kĩmwe kĩa icio ciana ici ciatigwo citarĩ ithe kana nyina na ciatigwo cikĩgeria rĩu kũhota kwĩrũgamia rĩngĩ, tondũ no igua mawĩra matigwo gũtarĩ, ndĩrenda imagine situation ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ciana ici. Mwatigwo nĩ baba wanyu 2 years later, na mĩaka ĩrĩ mwarora mwanyu na ndwari icio ciothe acoka mũtiga. Nĩ mũronaga akĩgirĩka, koguo mwena pain ya kuona akĩgirĩka, mwena pain kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ mũhuko nĩkĩo mũramũnengerete na acoka oimagara. So the healing process, it's not easy to heal, especially kũrĩo. Koguo ĩkorwo wĩ hau na nĩ njũĩ wĩ hau na no wende kũrũgama na family ĩno, nĩ ngũcokia ngatho. Hemorrhage, good evening Farudhi, pole sana kwa hiyo family. Nitatuma 1k nikifunga job. Thengio mũno makĩria mũrata witũ wĩtagwo Terry. God bless you so much Terry Nyaka, asante sana. He mũndũ ũngĩraigua nĩ kũrũgama na family ĩno na kĩndũ na no anyandĩkire kana no atũme namba-inĩ ĩyo twaheana thaa ici 0704 059 276 0704 059 276 ĩkũruta Charity Mũmbi Mwai. Iyo nĩyo namba ĩrĩa tũkũhũthĩra angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũĩ gũkwĩrwo nĩ mũciari ũrĩa gwĩ kũritũ, kana rĩngĩ ona ndũkwĩrĩirwo nĩ aciari we wĩnao me muoyo, Ngai nĩ agũteithĩtie me muoyo, ĩtĩkĩra tu kũrũgama na family ĩno. Hospital kana hospital and mortuary fees ciothe cionganĩrĩrio iroka ciringi 50,000. Nĩkĩo nĩ mũkũririkana wega mũndũ gwĩtwo Magi twarĩ haha 2023 mahinda ta maya tũkĩhurũkia baba wao, na nĩ ũkũririkana ona hĩndĩ ĩyo tuokĩte makuamĩte, mwĩrĩ wake wakuamĩte kũrĩa KU referral. Rĩu ningĩ thaa ici mwĩrĩ wa mamu wao ndũgĩkuamĩte, no matiũĩ mekũmũhurũkia nakĩ. Koguo korwo twahota indo iria cingĩmaritũhĩra mũno, that is number 1, 2 and 3 nĩ indo ici hospital and mortuary fees kuma kũrĩa Thogoto Montezuma na gũcoka kũmũ transfer iroka 50,000 to 15, 25 and 10. Hena ithandũkũ rĩa 60 na hena transport ya has ya gũkĩmũtaũra kũrĩa Barrios gũthiĩ Montezuma mũciĩ na Barrios site ciringi 40,000. Koguo ciothe ndĩrona iroka around 150,000. Hakĩrĩ na tũndũ tũngĩ tũnini no tũu nĩnjũ no mageranie natuo, tondũ nĩnjũ ũkĩna committee no korwo twahota tũmarĩizĩre ici namba 1 na namba 2 na namba 3
ithatå ici iroka around 150 nĩnjũ no macokia ngatho ko iko wĩ hau na ngiri ciaku 5 iko wĩ hau na ngiri ciaku 10 aiko wĩ hau no ũtũhe ngiri 20 aiko wĩ hau no ũtũhe ngiri 50 hĩndĩ ya wanyitĩrĩra ciana ta ici ikwĩrĩirwo nĩ ithenya inene ũgũkorwo ũgĩplay thĩinĩ wa mũtũrĩre wao tondũ thaa ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka aciari matirĩ ho biacara ciao ciothe ciatiga cia thira the only thing tũngĩka tũmateithie nĩ kũrũgama nao ihinda-inĩ rĩrĩ makwĩrĩirwo nĩgetha mahote kũhurũkia mami wao na thayũ na thimũ no nĩgetha njikare nayo haha so namba ya Charity kana nambere tũkũhũthĩra nĩ 0704 059 276 0704 059 nĩyo namba ĩrĩa tũkũhũthĩra na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũgĩkaguo ũgĩkorwo wĩ hau na no ũhote kũrũgama na family ĩno ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũkĩrũgama nao na Ngai nĩ egũkũrathima koguo nĩnjũĩ nĩ ihinda iritũ especially we nĩ wĩ bũrũri wa Kenya thaa ici ũrĩa wĩikaire mathĩna marĩa marĩ kuo gũtirĩ mũndũ toĩ harĩa bũrũri thaa ici ũrĩ koguo nĩ oĩ kuona kana mĩonere thaa ici nĩ kunderete mũno koguo ona no kũgeria gũtuĩka atĩ ndwari icio ciothe nĩ marahotaga kũmũteithia kana kũmũrigitithia ona kũhana ũguo kũhana bũrũri-inĩ ũyũ koguo kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia kũmanyitĩrĩra nakĩo nĩ tũgũcokia ngatho namba ya thimũ rĩga nĩ 0704 059 276 0704 059 276 Mercy Davis thank you no watũikĩria kĩndũ God bless you so much thank you mũno makĩria he mũndũ ũngĩ wĩ hau ũraigua nĩ ekwenda kũrũgama na family ĩno eko we nĩ wenda kũrũgama kana nĩ wenda kũrũgama na family ĩno ĩtĩkĩra gwĩka guo mahinda-inĩ maya nĩgetha tũhote kũmateithia gũkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ na Ngai nĩ ekũmũrathima mũgĩka ũguo tũcokerere namba ĩyo Mũmbi 0704 059 276 cokerere ĩngĩ 0704 059 276 good 0704 059 276 aikona hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ nĩ wega ngũririkanie ndĩ handũ ta Kikuyu kũrĩ family twacereire 2023 mweri-inĩ wa 10 mahinda-inĩ ta maya gĩcizoni ta gĩkĩ matigĩtwo nĩ baba wao hĩndĩ ĩyo baba wao akwamĩte kũrĩa KU referral mochari magĩte mbeca cia kũmũrĩhĩra nĩgetha oime makamũthike na tũgĩtikĩria nĩ twamũteithĩrĩria na tũkĩona mbeca na tũgĩthiĩ tũkĩmũhurũkia kuma hĩndĩ ĩyo mamu wao twathika baba wao mamu wao nake akĩrwara makoretwo makĩhũrana na ndwari yake watũra nĩ ndwari cigana umesema nini ni ugonjwa gani diabetes blood pressure skin condition mild heart failure na stage 5 kidney failure ngwĩciria kau nĩ njũĩ igua ti karũgendo gagĩkoretwo ge kahũthũ na koguo no nyende we ũratwĩrorera haha onokorwo no ciringi 500 gũtũtũmĩra kana ona ngiri yaku kana ona 200 maku merĩ nĩ tũgũcokia ngatho namba ĩyo ĩ hau no ũhũthĩre 0704 059 276 0704 059 276 hũthĩra namba ĩyo kũrũgama nao na Ngai nĩ ekũmũrathima he mũndũ njĩra nĩ agatũma ciringi 2,000 mũthenya wa rũciũ na kĩjandĩka mũgwete thank you mũno makĩria ona korwo gacikia rũciũ no tũgacokia ngatho ona korwo gacikia ũgũcikia thaa ici kana rĩtona twehera rĩara-inĩ we shall be thankful tondũ gaka nĩ kaũndũ kana ihenya mũno ti kaũndũ karabangĩtwo gũtirĩ mũndũ ũbangaga ndwari kana gĩkuo nĩ maũndũ merehaga koguo thank you mũno we wanjĩra nĩ ũgatũma ciringi 2,000 mũthenya wa rũciũ God bless you so much no tũgĩthiĩte wega he mũndũ wĩ hau na nĩ araigua nĩ gũchipin nĩgetha ateithĩrĩrie family ĩno na njĩra o yothe aiko wĩ hau namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ ĩno ya 0704 059
276 0704 059 276 na Ngai witũ nĩ agũkũrathima ũgĩkaguo 0704 059 276 Ngai witũ arokũrathima ũkĩrũgama na family ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ ti kaũndũ kahũthũ mũndũ wothe wĩ haha ũkwĩrĩirwo nĩ aciari ake nĩ njũĩ nĩo ihinda rĩu rĩkoragwo rĩ iritũ and especially ningĩ ũkinyĩte handũ atĩ wĩna challenge ĩyo ya kũhota kũmahurũkia tondũ mũndũ o wothe nĩ atanyaga kana agabanga kana akenda gũkorwo akĩhurũkia mũndũ wake na thayũ na ena thayũ mũingĩ na mũno makĩria ena ũhoti wa kũhota kũmũhurũkia wega ũrĩa angĩhota koguo nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo tarĩ mbeca na ũndũ toĩ wa kũhanĩkĩra nĩ hakorwo he haritũ mũno kĩrigwo ũgwĩka atĩa nĩgetha mũndũ ũcio wanyu kana mũndũ ũcio wendete ũhote kũmũhurũkia na njĩra ĩrĩa we ũngĩenda maita maingĩ hatikoragwo he hahũthũ koguo nĩ njũĩ thabarĩ ĩrĩa makĩrĩ nayo na ĩrĩa makoretwo thĩinĩ wayo na koguo tũngĩrũgama nao na kĩrĩa Ngai witũ ekũmũhotithia nĩ njũĩ nĩ megũcokia ngatho nĩ ngũmerĩte tũtingĩhota kũma-promise kĩndũ kĩnene no ũrĩa Ngai witũ ekũmahotithia kana ekũmũhotithia noguo tũkũhota gwĩka nĩ tondũ ona no kũgeria tondũ tũtirega gwĩka ona maũndũ maya twambĩte gũthiĩ break tondũ rĩu mbara nĩ ciakĩingĩhire kũrĩa online mũno maũndũ maya makĩamba kũnyihanyiha no Ngai no mwĩhokeku nĩ tondũ nĩjũ nĩ gwĩka kaũndũ koguo mũtikamake nĩkĩo mũronete ngirĩte ngĩrigwo tũkũhũthĩra formula ĩrĩkũ but all the same Ngai witũ nĩ mwĩhokeku andũ a Ngai nĩ njũĩ no tũhote gwĩka kaũndũ kegega thengiũ mũno kũrĩ arĩa ndĩrona magĩtũma asanteni sana na nĩ njũĩ o ũrĩa tũkũhotithio nĩ Ngai witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũcokia ngatho ndiĩ kana he thimũ tũngĩhũrĩra ũrĩa wĩ kũrĩa your brother nĩgetha tũtarĩrie na kũrĩa maũndũ ũrĩa maikaire maybe naweza pigia simu tuweke loudspeaker nĩgetha tũtarĩrie mwana ũcio naguo ũrĩa gũikaire Hello. Yeah. Jambo Alan. Hi. Nĩ Barothi twĩrĩara-inĩ. Okay. Nĩ ngwenda gũtarĩrie mwĩroreri ũrĩa ratwĩrorera ũrĩa kũrĩa maũndũ makinyĩte na sofa twĩkũ na maybe no wega gũkĩmahutĩria ũrĩa kũrathire tondũ we nĩ ũgũkĩhota kwaria Gĩkũyũ andũ me haha Gĩthweri gĩkwanganĩkĩra maikarĩra mũno. Okay, twĩ mtandaoni? Twĩ live. So I give a brief, eh? Yes. Okay. Tell me when. Daishi, ndĩrenda ũtarĩrie. Okay. Thiĩ na mbere. Okay. Yes. Kwa marĩtwa njĩtagwo Alan Gatere Moi, nĩ first born wa Salome Wairimu Shuhe, na ciana citũ tũbarĩte nĩ ithatũ, Mark Shuhe, Charity Mombi na Grace Wanjiru. Tukoretwo twĩna thĩna wa aciari akwa kũrwara, my father and my mom. My father, okorwo mũndũ wothe ũbuatĩte story no yothe kuma 2023 when my dad got sick with cancer, and it took a long time to realize for him to be diagnosed with the disease. So by the time we knew, tũgĩkamenya nĩ arwara, yarĩ late mũno na akĩhota kũhurũka nĩguo Mr. Barothi ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ agĩtũteithĩrĩria hau. After my father kũrwara na kũhurũka, my mother agĩkorwo nĩ arwara makĩria tondũ arĩ na ũrwari ũcio wa diabetes, hypertension na kidney failure, arĩ na ũrwari ũcio mbere ĩyo. After my father kũhurũka, my mom agĩkorwo na complications nĩ ũndũ wa thĩna ũcio tuonire hĩndĩ ĩyo. Tũgĩtuĩka
andå a kå må twaraga thibitarä o må thenya na kå mä teithia rä ciana ciake tå gä korwo tå gä tigwo å guo witå my father rä u tå gä korwo irio nä cio ciana ciake kå må rora o må thenya na kå må rora na kå må twandäkira thibitarä maå ndå makä ma thibitarä na ndawa na kä gukinyira mweri uyu September 28 akoretwo uma thibitarä etagwo Coptic Hospital kuria akoragwo agithie dialysis because of the kidney failure and management of diabetes and the complications that diabetes irehaga. So ukinyira mweri 28 akoretwo arutwo pipe area ikaga dialysis tondekeretwo pipe ya guthie ngoro-ini iria ikaga dialysis kigia infection etagwo sepsis akirutwo agikirwa egitagwo catheter ekiragwo hau kuro-ini ya temporary ya kumuteithĩrĩria niguo abe ahone no tuteriria hone sepsis niguo atenjio rĩngĩ acokerio ngoro-ini rĩ hau niho arwarire makiria tugikorwo we a bit late on tugicererwo hanini tondu complications zote kire nyingi ndagĩtarĩ agĩtwĩra tũmũhe thikũ igĩrĩ abe agĩe hinya nĩguo ekwo surgery no mũthenya ũyũ wa gũkĩrĩra gũthiĩ surgery nĩguo my mom ahurũkire twĩ nake with my siblings tũgĩthiĩ handũ thibitarĩ ĩtagwo Life Care ĩkoragwo Gĩkũyũ tũgĩthiĩ kũu ũtukũ ũcio twĩ nake twakinya tũgĩhĩrwo ndarĩ ho kuma hau tũgĩbanga tũgĩtwara thogoto agĩkomio kũu mũthenya ũyũ ngĩbanga ngĩmũruta hau ngĩmũtwara Montezuma akĩhurũka kĩrĩa ngĩhoya mũno kũrĩ andũ othe marĩ marathikĩrĩria mũtũteithie tũrĩ ciana cia Simon Mwai na Salome Wairimu twĩtũkĩre maũndũ maya mĩaka ĩyo ĩrĩ kana ĩtatũ makĩria tondũ my father arĩ mũrwaru na makĩria hau maũndũ maya tuonete ti maũndũ raithi nĩ maũndũ maritũ mũno na nĩ ũrĩa ndirakoretwo ngĩarĩria andũ kana ngiuga ũndũ but as the children of these two beautiful people tukoretwo tugeretie mũno na no nyende mũtũteithie mũno kũũrũkia my mother tondũ kaũndũ gaka ga mathiko ti kaũndũ raithi so okay, thank you so much Alan. Yeah. Asante sana Mtafarodi. Na ya kurathime muno okorwo ndire hau ri koretwo na guku ndemucie ndirabanga guku ndabanga andũ othe magĩte maũndũ mothe mucie na arata na bamĩrĩ ngageria gũbanga maũndũ mothe ũndũ ũrĩa ũndũgamĩtie gũbanga maũndũ maya no finances nĩguo tũhote kũhũrũkia my mother. Okay, koguo no hoye andũ othe tũnyitane moko na twendane mũno ũguo mwendire my father ũkĩmwenda mũno mwende my mother the same way na Ngai amũrathime inyuothe mũno. Okay, that's all I can say. Asante sana. All right, thank you so much Alan. Thank you sir. Okay. Thank you so much Alan ni firstborn wa mũciĩ ũyũ thengio mũno nĩ atũhe highlight at least na rũthiomi rwa Gĩkũyũ koguo nĩ thengio nĩnjũĩ mathaa nĩ mathiũ mũno tũtigũikara mũno nĩ tondũ ndĩna andũ akwa wĩra gũkũ still nĩnjũĩ no ndĩkĩmainũkio kũrĩa maikaraga koguo I know with that information onokorwo ndĩrekĩte video ĩrĩa ĩngĩ ndĩrenda gũka kũ-inform andũ nĩgetha mũndũ wothe ũgũtũma support yake akorwo akĩmenya aranyitĩrĩra family na njĩra ĩrĩkũ na hihi na mũndũ taraĩ na information iyo tũkĩrĩ na video icio nginya iria cia hĩndĩ ĩrĩa at least akorwo aware nĩkĩ kĩu tũraria ũhoro wakĩo na koguo nĩkĩo gĩgũtũmĩte njũke ũmũthĩ he andũ information iyo na nĩgetha ndĩmere marũgame na family no to rĩu ya kũhurũkia mami wao ona nginya maybe after tondu
uteithio support yothe guka igukorwo eri uteithio kuri family hindi no marahurukia mami wao kana ringi ona after kuhurukia mami wao koguo Ngai witu ni ekumurathima mugikaguo thengio he mundu na witagwo Zara ni atoma ciringi 3,000 thengio muno makiria hari my friend still wadumira 3,000 ni no ngucikia haha o hamwe na ari angi yothe maroiga ni megutuma rita moimera wira angi ni megutuma rucio na arĩa megũthiĩ na mbere na matumĩte na beria ũkũhũthĩra nĩ 0704 059 276 059 276 ĩgũkorwo ĩkĩruta Charity Mombi Mwai Charity Mombi Mwai ĩkũruta marĩtwa macio na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũgĩkaguo tondũ nĩ njũĩ hĩndĩ no kĩrĩa gĩothe ũgũtũma kana nĩ ciringi 200 kana nĩ 100 kana nĩ 500 kana nĩ 1000 cigũkorwo cirĩ ũteithio mũnene mũno makĩria harĩ family ĩno ya Mwai na tondũ rĩu we nĩwe rĩu representative wa baba kana mamu wao we nĩwe mamu wao ĩno nĩyo mbica ya mamu wao ũcio ũrĩkĩtie kũhurũka na no yo tumite tukorwo twi ha mahinda-inĩ maya na to riu mamu wao na baba wao nĩmarĩkĩtie gũthiĩ ithuĩ tũtigĩtwo no ithuĩ tũngĩhota kũrũgama nao na nĩgetha kĩrĩa Ngai witũ ekũmahotithia kana kĩrĩa gĩkuonekana mahote kũmũhurũkia kana makũmũhe send off njega na tũkwĩhoka ngoro ciao no igũthiĩ na mbere cigĩte thayũ na Ngai witũ mũrathime mũgĩthiĩ na mbere gwĩka ũguo. Bethi Kariuki tũikĩrie kĩndũ mũndũ gwĩtwo Magi Lucy etekera igũtũikĩria kĩndũ haha nĩgetha onokorwo nĩ njũĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na nĩ of course nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ na mbere na gũikio na ndoima gũkũ na acio maroiga nĩ magatũma rũcio na kũrĩa aratanga manja nĩ megũtũma Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega mũgĩthiĩ na mbere na kũrũgama nao nĩ njũĩ indo ici ciothe cingĩkorwo by rũcio thaa thita by the way nacio maranja nĩ megũtũma rũcio at least no nyende kĩndũ kĩu gĩũke by before kana mbere ya rũcio thaa thita nĩgetha mahote gwĩka mathabu mao mahote kuonganĩrĩria na nĩgetha gwĩkinya hwaĩ-inĩ makorwo makĩmenya nĩkĩ kĩu matarĩhĩte mahote kũrĩha indo icio cikwamĩte na maybe kũngĩkĩhotekeka na thengio tu nĩ ũndũ wa cio ndĩrona magĩthiĩ na mbere na gũtũma thengio mũno Lydia ndona kariboti gaku nĩ kaingĩra asante sana ona we ũgũkora tuma live ĩtĩkĩra kuongerera kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia nĩ tondũ kĩu wahota kuona tarĩ kĩnini kĩu ũratũma no ũkore family ndĩrĩ kĩndũ ĩregete thaa ici kuona atĩ maũndũ macio mamwe mamo maingĩ marabatara mbeca na koguo he maũndũ matangĩhota gwĩkĩka matarĩ mbeca koguo Ngai witũ aromũhotithia na by the way kwĩna WhatsApp group koguo eko wĩ hau na no wende still kũruta kĩndũ kũrĩa group-inĩ kana wende tũkuongerere WhatsApp group-inĩ no uge of course nĩ njũĩ WhatsApp group ĩyo nĩ gwĩkorwo ho nĩ gũgĩthianga thengio mũno Rosemary na no atũikĩria kĩndũ hau God bless you so much thank you na gũtirĩ kĩndũ mũndũ atangĩtũma Ngai witũ mũrate mũndũ ũrĩa tũtũmĩire wa mbere tũmĩire ciringi 200 koguo gũtirĩ kĩndũ tahona he mũndũ atũmĩra 150 Lydia Rosemary atũma 1000 gũtirĩ kĩndũ tangĩtũma ona waigua nĩ ciringi 50 cingĩongererwo he 950 irathondeka ciringi 1000 koguo kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia tũikĩrie kĩo ona igana no mũcumari koguo ndũkae kũira nĩ tondũ kĩu nĩkĩo marabatara monganĩrĩrie na iria ingĩ nĩgetha mahote gũkorwo makĩhurũkia mami wao so may God bless you so much ũgĩtĩkĩra gũtũtũmĩra kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia namba ya thimũ njokere rĩngĩ nĩ 0704 059 276 0704 059 276 0704 059 276 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra thaa ici twĩ rĩera-inĩ twaima rĩera-inĩ rũciũ mathaa ma rũcinĩ mũthenya ona kana hwaĩ-inĩ ta rĩu Magiga nĩ egũtũma baadaye thengi mũno mũno makĩria Magi waiga nĩ gũtũtũmĩra baadaye asante sana kĩndũme cio wa ndũmĩra 3,000 nĩgetha kũriganĩrwo 07 04
0704 059 059 276. 276 0704 059 276. Koguo wera tumana uhuthere na beo na Ngai witũ nĩgũkũrathima ũgĩkaguo. Iraruta Charity Mwai no nĩ ũndũ wa andũ a Sedwave nĩkĩo tũramũhe marĩtwa matatũ. Koguo Ngai witũ mũrathime mũgĩthiĩ na mbere na kũikĩria family ĩno kĩndũ. Ũyũ nĩ mũcumarĩ tũraruta wa kũhurũkia mamu wao, na mũcumarĩ ndũrĩ kĩndũ tangĩruta. So Catherine Muthoni Kariuki, Catherine Muthoni wa Kariuki, twĩ Kikuyu, twĩ mũciĩ wa mũthuri ũgwĩtwo Mwai na Salome. Mwai twamũhurũkirie arĩ na cancer, nĩguo arwarĩte cancer na agakoma kũrĩa KU Referral. Tuokire kũmũkwamũra nĩnjĩ no mũkũririkana, ũririkane Catherine ndarĩ gũkũ 2023 ihinda ta rĩrĩ. By the way, I don't know what a coincidence atĩ mamu wao akua rĩrĩa baba wao akuire. 2 years exact rĩrĩa ahurũkire. Twakĩrĩ gũkũ tondũ nĩ akwamĩte thibitarĩ, I mean mortuary, nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kũrĩha gũkiria kũrĩa nĩgetha metĩkĩre kana mahote kũnengerwo mwĩrĩ. Na rĩrĩa twahurũkirie baba ũcio gwĩtwo Mwai, mamu wao nake akĩrwara kuma hĩndĩ ĩyo. Twerwo akoretwo na diabetes, agakorwo na pressure, agakorwo na kidney failure, mild heart key, mararitho, marangothi, mĩrimũ ĩyo yothe mũndũ ũmwe akorwo agĩcafa for those 2 years. Koguo matirĩ mahurũka kuma rĩrĩa twahurũkirie baba wao, matũrĩte mamuonete, tondũ korwo mamu wao ararĩ sawa nĩ mangĩahotire kũhĩra na ihenya. Rĩu ningĩ all of a sudden after those 2 years after gũtuĩka drained, mamu wao nake ahurũka. Rĩu thaa ici matigwo matarĩ baba na matarĩ mami. Mamu wao matiwe mekũmũhurũkia nakĩ, na nĩkĩo tũgũkĩte haha nĩgetha tũgerie gwetherera wa 10 wa kĩbao wa 30 wa 50 nĩgetha tũhote kũhurũkia mami wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So far kahurũkio Friday, indo nyingĩ nĩ iria matarĩ. Indo nyingĩ nĩ iria matarĩ. Koguo ĩkorwo wĩ haha na no ũhote kũrũgama nao, Ngai witũ nĩ agũkũrathima nĩgetha mahote kũhurũkia mami wao. Na andũ nĩ magĩtũheangĩte mbeca, kũrĩ moiga nĩ megũtũma baadaye, kũrĩ magatũma rũciũ, kũrĩ maratũtũmĩra thaa ici. Koguo Catherine Muthoni ngwĩciria ũguo nĩguo kũhana. Ciana ici ciatigwo ihana ũguo, brother yake kana yao nĩyo twakorwo twaria nayo nĩyo ĩkũrĩa gĩcagi, nĩgetha onokorwo matirĩ na mbeca matigĩrĩre irima marĩ sawa nĩ rĩenjwo na maũndũ marĩa mangĩ mothe matirarũgama, tondũ rĩu no nginya ahurũkio Friday. Koguo uga poleni sana, nitatuma 2K. Thank you mũno makĩria Catherine, oiga nĩ gũtũmĩra ciringi 2,000. God bless you so much. Nĩnjũĩ tũtigũikara haha mũno tondũ ndakwĩra ndĩna andũ a wĩra, na thaa ici ndĩrona nĩ thaa 5 cia ũtukũ itigaire ndagĩka 20, na no ndĩinũka. Na tondũ nĩnjũĩ riboti nĩ ndamwĩte nĩ ngũka ndĩmũhe riboti, ndamwĩrĩte ũguo rĩera-inĩ, ndamwĩrĩte nĩ ngũka ndĩmũhe riboti. Na tondũ ndamũhe riboti andũ a Ngai ona itarĩ haha nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ũgĩtũma. Koguo ona ndehera rĩera-inĩ we ũgũkora video ĩno, ona we ũkamĩona rũciũ, ĩtĩkĩra kũrũgama. No ũhũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Charity kũhĩtũkĩra namba ĩyo tũraheana haha ũngĩbatara information yĩngĩ o yothe. Tondũ no uge nĩ ũkũrũgamĩrĩra casket, uge nĩ ngũrũgamĩrĩra casket ya 60 kana nĩ ngũrũgamĩrĩra kĩna, no warie na Charity, no mũhũrĩre thimũ, na nĩ njũĩ nĩ ũndũ gũkorwo kĩrĩ mwega nĩgetha mahote kũrĩkĩrĩria process ĩyo ĩngĩ yothe. Nĩ ũndũ wa mathaa nĩ njũĩ ndikũhota gũthiĩ na mbere, no ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũima haha no muongereire na nĩ morutire wĩra mũnene mũno makĩria nĩgetha tũhote kũhurũkia baba wao. Ona ĩno tũrahurũkia mami wao, nĩ njũĩ no mũgũthiĩ na mbere na gũtũma. Koguo akina Catherine na akina Terry na arĩa angĩ othe manjia nĩ megũtũma, na angĩ moiga magatũma rũciũ, ona arĩa ndĩona thaa ici magĩthiĩ na mbere na gũtũma. Ngai witũ no mũrathima mũgĩkaguo, na nĩ njũĩ mũko mũrũgamĩte ithenya-inĩ inene mũno makĩria harĩ family ĩno. Koguo God bless you so much kũrĩ acio matũma, kũrĩ acio mĩgeni megũtũma na marathiĩ na mbere na gũtũma. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria na mkigĩa na mahinda mega. Maybe kuna jambo la mwisho ungetaka kuambia? Naweza taka tu kusema asante kwanza kwako kwa kupata wakati kuja. Najua si rahisi juu pia kuna msiba kwenu. Yes.
lakini tunashukuru sana you've made the time kuja huku na usiku na pia watu wako. Asante kwa kila mtu anataka kusimama na sisi, wale wamesimama na sisi hata kwa maombi. Tutashukuru sana sana sana. Okay, sawa, thank you so much. Tukurikiria hau mwiroreri na ndakwihoya uthie na mbere na gutuma nigetha family ino ehote kuhurukia mami wao na njira iria yagirire. God bless you so much. Mugie na mahinda mega inyu mukwirораgira ona inyu muguka kwirorera na Ngai witũ muhotithie kana kuhotithia we uratuona etikira gukorwo mana family ino ni tondu marabatara gukorwo makinyitirwo kimahoya financially now and later on after kuhurukia mami wao nigetha mahote guthie makimuonaga o kahora. Ni njui mena ihinda iritu muno, I can tell mena ihinda iritu muno tondu kuhurukia baba wanyu after kudrain mugacoka ndwaria mamu wanyu goka immediately kamutwara miaka 2 agacoka akahuruka. It is really sad. Ni njui no ga process no Ngai witũ ni kumahe thayo mahinda-inĩ maya. So God bless you so much. Mugie na mahinda mega. Ngai witũ mũrathime. Bye bye.